Twacokereria ithaa rĩrĩ kinya cihanda thainya tũkwarĩrĩria wĩgiĩ ũreri wa ciana iria mathukuru-inĩ kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ. No iria nyingĩ namba nene tayari nĩ mahingĩte mathukuru mĩciĩ-inĩ na aciari, na nĩgetha tũkorwo tũkĩonania atĩa mangĩrwo wega nĩ tondũ nĩ twendaga mũno gũkorwo twĩna ũnyitanĩri gatagatĩ ka arimũ mararĩ na ciana ici gwa kahinda ka mĩeri ĩrathiĩ oro ĩtatũ, ona no tũkĩwĩte mwaka mũgima. No ihinda rĩrĩ it will be a very long holiday aciari makĩrĩ na ciana ici, na ndereti ĩno tũgũithĩrania na mũtarani ũgwĩtwo Sami Mũraya. Karibu sana. Asante na nĩ twakena. Thank you. Rĩa njugire Sami Mũraya harĩ rwĩmbo rũkire ndainaga na ndarwendete mũno. Rweragwo kĩndũ wa Sami Sorry. Ndakĩrwendete na nĩ ndĩrwendete, nĩkĩo ndakena mũno kũnyitanĩra nawe. Na karibu sana. Asante sana. Gĩthia mũroreri witũ. Mũroreri ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tagwo ũguo igua ndetwo ndigũcokera na nĩngenete gũkorwo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona gũtũtegera gũtũhe ihinda rĩa twĩrorere tũthikĩrĩrie tũtigĩre ũndũ ũcio ũrĩ wa kawaida. Thank you mũno. Karibu sana. Asante. Kwani no kwega? Gwitũ nĩ kwega. Nĩmbĩte Rũirũ. Nĩ wega. Rũirũ nĩ Nairobi no haha. Na nĩ wega. Karibu sana. Asante. Tutakũrĩ arĩa marĩgu tũkwambĩrĩria, nĩ nyendete kwambĩrĩria na rĩrĩ marĩa meho ngathĩti-inĩ na marĩa mũno magũkonie wĩ ta mũtarani. Nĩ ũhoro wĩgiĩ parenting. DN2 nĩ pull out ĩkoragwo ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation yaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ parenting. Na ũroria kĩũria koria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũraya. When to begin the sexuality talk with your children? Is it this holiday or is it about age? When is the right time? Atifatie gwikara na thina mwana wako tukarĩrĩria ndereti ĩgiĩ maũndũ ma sexuality. Oh, good. Itanengera hau reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa njĩkĩrĩire mũno. Wa mbere niĩ training yakwa nĩ mwarimũ. Ũguo ngoretwo ndĩ mwarimũ. Wow. Ngacoka ngaruta ũhoro wĩgiĩ ũreri. Na ngacoka ngeruta ũhoro wĩgiĩ mĩtugo mĩega na mĩthiĩre mĩega. Okay. Tugaga nĩ education, character education and parenting. Maũndũ macio matatũ. Perfect. Rĩu rĩrĩa wanjũria ũhoro wa mwana na twaingĩra mwena-inĩ wa ũreri. Tũtĩ ũhoro-inĩ wa tũrĩ ũhoro-inĩ wa ũreri. Yes. Njuga hatirĩ a specific time yandĩkĩtwo nĩ thikũ fulani kana kĩnyamũ akaigana ona. Okay. No nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga opportunities kana mĩeke ĩrehe. Kwĩ mĩeke ĩrehaga. Oh yes. No ũkinye handũ igwe mwana auga kiugo. Auga kiugo ũmenye kĩrĩa araria. Nĩguo wanjĩrĩrie hau. Okay. Ũkĩroraga warie ũrĩa ũngĩthiĩ naguo. Ndũgakĩrike mũno ũndũ atangĩhota gũkua. Kana ũmũhe mũrigo mũritũ mũno. No hau waiguĩra kiugo, hau nĩho mũndũ oyaga the opportunity, the chance. Seize the moment. O hau ũkaria. Na ũhoro ũcio ũkagatheremia. Ino ũgĩthimaga ũgĩthimaga ũhoti wake wa kũnyita na gũtaũkwo maũndũ marĩa ũraria. Tondũ thĩinĩ wa social and emotional development ya mwana na marũngo marĩa athiaga, na kwĩ maũndũ marĩa agĩrĩire kũmenya na marĩa atagĩrĩire kũmenya, na marĩa angĩhota gũkua na marĩa atangĩhota gũkua. Nĩ ndeto ndaya tũtingĩmĩaria haha thaa ici. No kĩũria gĩaku ngĩgũcokeria na njĩra nguhĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mweke weyumĩrie, mweke werehe ũkawoya ũkaria ũhoro ũcio. Tondũ ndũrĩhi na ithuĩ tũrĩ mũno tũrĩ Africans, tũrĩ Gĩkũyũ, kwĩ maũndũ mangĩ maritũ mũgiro gũthiĩ kwaria nĩ ũkũigua ngwanjia. No gũtirĩ hĩndĩ kwagaga kamweke kerehaga kerehe. Grab it. Mwarĩrie. Ũmwarĩrie. Kana ũrĩa oria nĩ ũkũhota kũmenya aramenya nĩ atĩa naguo meciria-inĩ. Rĩu kuma hau ũthimĩre hau. Ndũgatenderie mũno na rĩngĩ. Ndũgatenderie no nĩ wega kwaga gũshy off. Okay. Ũringana
sexuality turikania no horo yo ni discussion ya hindingi yo not the right person kwa mwana oyo the first information ifatie guka kuma kuri muciari ti kuma kuri arata na riu ni ekaga ni kugo ugu tondu mahinda maingi tuonaga undu ucio tari mugiro hari ithu tukaga kumatariria na tukaga kumera riu ni akete weke yumeria gatuhituka na tutimihudire yes riu the unfortunate bit kana mutino ukaga riria athie guthoma kuma kuri angi tondu uria guthoma guthoma na ndumenye athoma atia na uria guthoma eguka arutithia wira kiri athoma tondu ngithoma gutwara ngari ucoke uture uikarite nyumba no ukenda gutwarithia thoma kuruga cai mutino ukoragwo ri hau koguo muciari hindi ciothe agirire gutugwate kuri kini undu ucio gatuma nyongerere atiriri ni wega muno gucaria quality time ungiaga quantity time wethe quality time na mwana nigetha uhote kugiana kumenya na kunyita tugundu tatu ungiaga uguo you are lost. Thank you. Asante. Iyo ni tuthariria ke muno horo wigi sexuality na twakena muno ni gutuhuteria tukuingira thiine wa imwe kwa imwe horo wigi ciana na holiday no tumimurike gaka ni kahinda karaya muno aciari magukona ciana ingite mathukuru na turi kumenya mugaruruku wa maundu mamwe ciana ifatie guko ikimenya ona aciari na ni tukiwe wega maita maria maingi ciana ici ikoretwo mathukuru-ini na arimu na ndakena kuigua ria iria ciaku ni horo wigi ufundithania wigi mitugo na cio matatu nyambe njire aciari ati ciana twina cio na matuko ni 75 75 days iria ciana ke iria tugukorwo na aya ni 75 na itiranyiha na iguikara uguo aicingi hate ici ne njaga uguo riu kuguo ni wega muciari eharirie amenye na mwana ucio kana ena ciana icio matuko macio 75 na undu ucio abe etikire ni kuonire hindi ingi on social media na kanyambo kau karangenia muno na ndiracoka ndirambaga gukora niguo ndu uria murenda twari yes mundu aroya in social media gwetu undu tuingi mundu athimu kahurira mwarimu akamwe mwarimu ngori ati ndaigua ni mwahinga na mwahinga thiku 75 murenda ciana icio tucitware ku kanyambo kau ni kangenirie muno riu tugwika atia maririaga ki tu tu garame yothe ni atia kamutangika ikarana yes kangenirie muno ire muciari atiriri atiri undu tanganja kuria ni mekuria ni mekunywa thiku icio 75 yes 75 na ona ndiramakania atiriri tukuona cie nyingi na noguo wacigweta no mwarimu arari nacio mieri 3 kamenya niguo na kuma Januari aturaga nao nginya riu umuthi koguo ni ithuĩ turona ari undu munene tondu tutimenyerete no nyende kwira muciari ciugo ici ona tutanathii kumenya yes ureri ni wira wa muciari na otorio tangihokera mundu uhoro wa utheru wa mwiri waku kana gwithamba if you can never delegate to bathing you can never delegate parenting no riria ukakinya handu igwe no uhote kwihokera mundu aguthambagia gutheragia kuhumbage gucaguragire nguo na kuma muthenya ucio gatuo na ciana ureragira niguo no akorwo gutiga ukogu uture uyu ucio ni wira waku kuri thina utari thina andu busy matari busy me mawira matari mawira wira wa kurera ni wa muciari asante sana so riu ni wega tumenye ati na tutiratigana naguo tugatigana naguo riria tukauma thi sasa ni maifadha ari umwe ni muthuri mukuru no tuikaraga thi na kanjira tumaundu koguo ndari arikia nani na nderikia nani nakarikia nani ahuruka na ngai amuhe matuko mai nima muciari ndatigaga wira uyu ndiraga nguturore muciari urutaga nginya na undu ngifani gutire mundu wanjagiriria na ugi wagu tondu gutire mundu koragwo na pre parenting mundu ekoraga wagia mwana watwa mami no wetaba no baba no nduretitwo
na gugu nduri na preparation urari nayo hau mbere umundu ekoraga hau ugwikora ho no tore naguo no thie naguo nginya ugaku that's the reality. Okay, thengio muno thiko 75 no atwira kama ibada tugukorwo na ciana ici ona nigukena tugukena nigetha tukona ihinda ria guikarania no ni tukona riri na schedule nigetha riri tuone ni atia tungihunia ciana ici time iria maratubatara twita aciari ona ithuĩ rĩ tukimahune mari ta ciana na gukorwo na mutual understanding na nĩ atia aciari mangĩka tondu ni tukuingĩria uhoro wĩgiĩ wĩra harĩa aciari mathukumaga mokĩraga tene iko timu ya asubuhi sana kuri timu itainukaga au tuko nao rĩu nĩ ũndũ wa mĩrutĩre ya wĩra nayo nĩ atia aciari mabatie gwĩka twambĩrĩrie na mũciari. Very good. Rĩu rĩ ũndũ wothe nĩ kũgĩa na mũtaratara mũbango waku kĩrĩa gĩtũragia thukuru na kĩrĩa gĩtũmaga thukuru maũndũ mage kũhĩngĩ mũbango nĩkĩo igua thukuru nĩ gĩtagwo timetable wĩra wayo nĩ kũbanga nĩ schedule thaa ici nĩ mathabu ici ingĩ nĩ gĩthũngũ ici ingĩ nĩ science ici ingĩ nĩ gĩthweri ũguo ndĩno nĩ break nĩ ranji ndĩno nĩ PE kĩu nĩkĩo gĩtũragia thukuru ũtangĩrĩ kĩndũ ta kĩu ũtingĩrĩ rĩu nake mũciari ũkwenda gũikara na kũmenya wega ũrĩa gũikarania na mwana wake ndegũthondeka timetable no nĩ akũgĩa na kĩndũ twĩtaga schedule ya mũikarĩre wao na mwana ũcio rĩu ihinda rĩrĩ enake ũngĩaga kũgĩa na mũtaratara mwega na schedule njega ya mwana thaa ici ũndũ ũcio nĩ ũgũkũnogia na gũtirĩ ũndũ mũritũ ta mwana ũtarĩ na ũndũ areka. Ngwenda tũririkane atĩrĩrĩ mĩeri ĩyo ĩtatũ arĩa mathomagĩra taũni ta Nairobi na kũrĩa kũngĩ mwana ũkĩragio ũtukũ rũcinĩ tene akeharĩria akanyua cai akaingĩra mbathi aingĩra thukuru agathiĩ ũguo. Rĩu mũtũrĩre wa mwana ũcio nĩ mũtũrĩre wĩna mũthiĩre nĩ ta go pace nĩ gũkĩra rũcinĩ kũnyua cai nĩ gũthiĩ thukuru na gũrĩkia na gũcoka na homework gũkoma ũguo nĩ kaũndũ gakoragwo ũguo na thiĩte ũguo mĩeri ĩtatũ no rĩu ũmũthĩ thukuru nĩ yahingwo that pace ya go yarehwo to a halt pap o rĩmwe yarũgama na yarũgama nĩ kuga ndegũkĩrio rĩngĩ thaa icio ndekũnyua iria nyuaga ndegũthiĩ thukuru ĩrĩa thiaga ũndũ ũcio nĩ wega nĩ warũgama ũndũ ũcio nĩ mwega kwĩ mwana tondũ wa kũhũmũka no nĩ gwĩ kahinda kanini mũno ihinda inini mũno nĩ thikũ ĩmwe igĩrĩ thikũ ya kana ya gatano gũthiĩ ũguo kũmba wega gũkaigĩra naona kũndũ ũngĩkũrũrĩkia na kũrakaria and there's no other on a board mwana nĩ mbegu wakũrakaria thũka mũtwe na thutha wa gũkũrakaria ũndũ ũrĩa magegania nĩ atĩ ona marakara-inĩ macio ngarama ĩcokaga kwĩ mũciari tondũ hĩndĩ akũrakaria acoke egere ngero ngarama ĩyo gũcokerere we so kwahĩtũkana na ũguo nĩ kũmũbangĩra kaũndũ ga tũũndũ tũrĩa gwĩka ũndũ ũrĩa mwega mũno kuma thaa ici mũciari mecirie rĩu mwana ũyũ nĩ okĩra rũcinĩ egũkĩra thaa cigana tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũmenyerete ga system keho ũguo ga system karĩa no kage kũingĩrana ta karĩa karutini ĩthondeke ũkahana ũguo gakuhanĩrĩirie na tondũ kĩrĩa thaa 11 na gakĩrĩ thukuru arathiĩ no nĩ wega kũgĩa na mweke wa kũgĩa atĩ nahinga thukuru no breakfast tũnyue thaa cigana mwarĩkia gwĩka ũguo ũthondeka nake hamwe ũndũ ũngĩthondeka you are going to fail ũngĩaga kũmũikaria thĩ hau mũbange nake ũcio wĩra ũraruta nĩ wa bure ũcio na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ na tũmatigaga makomeo rĩrĩa mũndũ arĩ guokĩre greatest mistake tondũ ũramũ subject into boredom njũgũno mũndũ amenyerete kana nĩwona kĩrĩa ngugaga amenyerete gũkĩra atũraga on the toes
ucoke umutige ni wako masaji niko maboa tondu meciria mwiri everything yamenyerire uguo nuko uguo ni wega kumuiga kamutaratara-ini kega uci riu no mukire ukiraga thaa 11 thikũ ici ingĩ riu ni tucenjie ukire thaa 12 kana thaa 1 ukinyua cai thaa ciga na mukigie kamubango kega tu na thikũ 75 uguo tugire mujere thirire guikara thĩ na mwana ucio hau na mwire wega tondu onake mwana ucio ni ari me tita nguru tukiokururie ni ciragia na ni yonere maundu ngikarania namo ni wega kumuhe mweke ucio umwire riu ri mieri ĩno ĩrĩ hena wiki ya mweri cigana ũna turi no thoni kana turi no hiki wa tata tugathie make hau wiki na kanitha-inĩ kuma wiki fulani thikũ fulani nginya fulani kwina Bible study hau nĩũgathie of course gũkĩrĩ Christmas tũgathie tũgacoka rĩna rĩu mwaya maũndũ macio mothe na nĩ mũraigua nĩ mũgũthiĩ vacation arĩa mendaga na no wega tondu rĩu niĩ ndiathiaga no nĩ ngĩkoretwo ngĩtwara akwa ũkoragwo ũtukanĩirwo tondu ũrĩa ndũramenya ũtagĩthiaga rĩu ũgwĩkĩre maũndũ mau gĩthomo tũrĩ o hau no wamba woya macio marĩa dead set icio gucerera cucu wanyu nĩ ndĩna na tũtanakĩra hau ndikariganĩrwo mwana ndũtũmagwo gwa cũwe nyina atigwo na indo akĩrĩgwo mareka aingĩ megwa mũno itia moru mũno mũtwarĩra cũwe amwe ate ningĩ ũkamenya mwana waku rĩ ndakwĩra nani ngwĩre atĩrĩrĩ tondu twarie cararũkũ tũteithie andũ nona gũkĩhingwo nĩ mako arĩa mathiaga kũraihu mako mabukĩirwo bathi angĩ makoragwo tayari matwarĩtwo rĩu aingĩ matirĩ mĩciĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũranwo na ciana kiumaga hau tondu mwana ũgatũraga thukuru aumaga rũcinĩ ũmuonaga hwaĩ-inĩ ũrĩa atindaga ndũĩ behavior tũrĩ oire tũmĩario tũrĩ akuire kũrĩ andũ tũngĩ tũtangĩngaine nawe ndũĩ acoke ahinge thukuru ũmwe mũtũme gwa cũwe and can I tell you something he kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ grandmother kanjita kiugo kĩu wega ũreri wa cũcũ rĩ ũreri wa cũcũ nĩ unique matihũraga cũcũ tondu gwa cũcũ gũtirĩ mahĩtia gwa cũcũ gũtirĩ ũru na incidentally mwana arĩ kwanjia kũmenyera cũwe mathondekaga ngwatanĩro na makagĩa na common enemy ĩrĩa ĩkoragwo arĩ mũciari rĩu nĩ mũkũgiana mũno tondu cũwe oĩ ũyũ ndagĩrĩire gwĩkwo ũguo nawe nawe ũrĩa ũrenda mwana waku aikare rĩu rĩrĩa wamũtũma kũrĩ we na watigwo Nairobi kana watigwo Naikuru kana kũrĩa kũngĩ na nĩ ũgakora handũ utakamenya mwana ũcio waku mũtikamenyana na ndũkamenya ũrĩa endaga ndũkamenya mũtugo wake ndũkamenya agarũrũkire rĩ na ndũkamenya acenjirie rĩ so akorwo nĩ egũthiĩ kwa cũcũ the best thing should be mũthiĩ nake ũceti time ya gũthiĩ nake mũkorwo nake kuo kana thikũ nini yagĩthiĩ tũthikũ tũnini rĩu rĩ nĩkĩ gĩkĩ arorĩra kwao na gũkũ nĩkuo kwao mũciĩ arateng'erio tũthikũ tũnini twaki ĩkorwo cũwe tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ cũwe rĩ agũthiĩ kũ gũkĩmũtwara gwa cũwe wa neighbor no so let's be honest kũrĩa matarĩ rĩ mathiaga nĩ twarĩria aya marĩ rĩ thiĩ nake thiĩ nake mũikare thikũ igĩrĩ ithatũ ithano mũcoke ũguo set time ũguo ngugaga ya gwa cũcũ mũthiĩ nake mũikare nĩgetha onake aria ũkanyita kĩndũ anyitĩte ũtendaga agĩka ũndũ ũkona kamĩtugo ohete gatarĩ kega no rĩu kwamũneana ũguo atĩ tondũ ndĩ busy ndĩ wĩra it's okay mwana nĩo metagia ciana kinya tondũ nake rĩ atakĩrĩ na mũndũ wa gũikara nake nĩ maumire kuo we kwanyu rĩu nĩ wĩkuo hihi tondũ niĩ gwitũ gũtikĩrĩ mũndũ rĩu onaka no ũngĩenda kwaga company rĩu no etie no ningĩ company ĩrĩa wamũhe it is working more
against you than for you. Okay, thegio twiha nigetha turunge icuri tomba ni mamwe ma mahitia mari andu mekaga na ni watuonia niki kirarigwo muciara aretirwo mahitia mwanekete thukuru akarigwo ucio no mwana wa yes no karega fiyo no kaida kuruta bara no kiregi atuma ni tondu ndui na ndukoragwo na ihinda na mwanari athomaga every time everywhere. Yes. Yeah, hega saying tugana na githungu ati mwana they run twice as much from seeing and from hearing. Okay. Yes. Nukuguo he maundu ya kuigua na oe tondu kirathi ri aikarania noria maigwo giti-ini nake ri kwa undu mutugo wao. Yes. No kukurumana. Kuguo nake akihuthira ciugo icio ni kawaida. No nae kwa nyugutire mitugo yo. Kuguo ri coka ukore na ingirire. Nigo tangigia na ihinda riake. In fact ihinda ri ni ria muciari gukena. Ati now I have time. Menye mwana wako. Niguo. No unfortunately. Niko maneana. Ni ona baba niko damp. Yani. Na tona wagura mutu watwara muci na ni gukire na mutu. Kari na wana if you have done it. Please. Mentality njuru iyo nduga ndege muno tuma hariri working with time schedule twabe tuwe maundu maria specific na menade tapu ile tapu ile isiyo nigi osifagire. Oh yes, nginya kugira ihinda yes iko kama nacho kali kuruko nata tamundu ahoya tondu uhoro uria wothe ni wariganire wa muheire maundu mangi ni thiko nyingi muno na we tell thini wa kego rutani cio tugaga atiriri itumi igiri nicio irehaga kurigania. Number 1 when you lack interest. Okay. Number 2 undu ucio kugaga kana gwikaga ungigia na interference. Tayo turaria ha kungigi negane na haha ndari to interfere na ithu ni laikire tugicoka ha turani tugukinyite tondu wa interference nema na ungiaga interest no ria turauga kana uria tureka undu ucio no wage kuura ka ai interest ya kithomo hindi no ya holiday absolutely no nginya ririgane homework uriki utigwo gikena agene ya muico ngoro. The best thing ni ikare nake mumigae akoro kwina homework mumigae ikorwo o hindi ni rathi na mbere ina maita meri wiki makana o muthenya dipendina uri homework ya nigetha mwana ucio ikare bado meciria mari fresh mari o githomo-ini niguo no nginya kugena uhoro wa gwika homework akorwo enayo akorwo atari uri rauma thiri arathie Bigera mafuku mavo agianage na mo hau roka hora thomage na umirire uthomi muthi akora nyoni le ngoro nyoni le na tondu turi agathie thukuru akire class 4 tikedo tigakotuka ni mundu uria wakite kulitagwo gifted heart itagwo vamona benkaso kwiragwo benkaso kiria giatumire okire kuma toro uria ari to niwe warigagia kirathi kiao niwe wari mutingice muno ni ni amafosaga guthoma ndia thomire undu ibuku-ini athoma coka thie thukuru ri na nyina ni ameraga ndoka ni mukunjira uria muthomire which is very important. Ono muthe ungitiga mwana ni wa mugunda story book dia na ihinda ukikuira arathomire nyina okari akimuria agikimutariria uria iguire ri riu acukire gukihana agirukuru mwarimu akiaria topic iri ni athire kuria ciuria gutire mundu wari tayari kwaria to ni undu mugeni no Ben Carson ni athoma thome akiraguo kwa gicokia kiuria undu ucio kihingica kirathi giothe kigimati uyu utoi ni wamenya uria toi ndoi ni wa na guo ucio gituma Ben Carson amenya ho kuguo ndire mugeni umuthi ni wa no ni kumana na te riri muciari ni abangire mwana guthoma ona korwo ndari na homework ni athie na undu gwika kirathi matikorire mafuku ndakorire mafuku
yes mwana ucio abangirwo ihinda rĩa gwĩka tũũndũ tũngĩ nginya mwana nĩ ihinda rĩa kũmũruta kũhũra thogithi nĩ ihinda rĩa kũmũruta gũtharia gwake nĩ ihinda rĩa kũmũruta gũthondeka kitchen garden nĩ ihinda rĩa kũmũruta tũũndũ tũrĩa akoragwo na atarĩ na time natuo. Na haha nĩ tũrore rĩrĩ mwana wa taũni na mwana kũrĩa gĩcagi. That's good. Tondũ rĩu nayo setup nĩ igĩrĩ nĩ tofauti. Ũyũ wa na gũkũ taũni-inĩ ũyũ wa taũni-inĩ nĩ kwanja ũkuĩte mbũri tatha tondũ nĩ ũrigicĩirio nginya nĩ mogwati mwana ũyũ ũmenye nginya neighbor angĩ no ũgwati kũrĩ o nĩguo very true. Arĩ gũkũ nja kũrĩ andũ me gũkũ mahuvaga around magĩcaria kĩndũ mũgeni nĩguo koguo no nginya ũba mwana waku wega agĩe na hĩndĩ ya gwĩka tũmaũndũ nyũmba na agĩe na hĩndĩ ya kuma nja athake na arĩa angĩ no athake na arĩa angĩ koguo na ningĩ ndũkamwĩme ihinda rĩa twĩtaga screen time. Screen time nĩ TV thimũ na kompyuta arĩa menacio no nginya ũbange kamũbango agĩe na ihinda rĩa hĩndĩ ĩyo kinya thimũ no nginya ũmũhe onakorwo nĩ thimũ ũgayanie na TV na kĩ tũmathaa twayo no ningĩ tũmathaa tũtũ rĩ na thimũ ĩno nĩ ya mũciari kana nĩ yake nĩ kũrĩa magũragĩrwo na nĩ kũrĩ ngenengerwo ya mũciari kana ya nyũmba na ũrĩa mwega na nyamũ ici gadget ici gũtirĩ tarĩ parental control nĩguo so why don't you control ũmĩkĩrĩre ũndũ ũrĩa angĩona na site iria angĩhota gũthiĩ na ithatha nĩ tondũ ona wa mũima kwa neighbor no ekũmĩ na to boyfriend you don't go doing that tondũ no ekũmĩona na no ekũmĩka atĩ rĩu ũrĩ mũnengere mũndũ aiya kĩndũ kana gĩa atina kĩo nĩguo tene gĩa cabaci itarĩ nyonekire nĩ ciatũgiaga mũno na twahũnaga na mũndũ ndahũnaga niĩ ta niĩ ndahĩa ciageria kũmĩhuria rũgĩo-inĩ nĩgetha nyume nayo nja rĩrĩa ciara rĩu andũ andĩmenyitĩra nyitire rũgĩo no rĩu ona ngĩrugwo na ndingĩrĩigire nĩ tondũ ndamenyeri nĩwamenyerire mũnengere rĩu ndirĩ thuti mũnengere no mĩkĩre parental control tu akorwo nĩ thimũ ĩyo ndũgetĩkĩre ĩkarutithĩrio wĩra bedroom na ikare hau eke ũrĩa areka no rĩu tũmaneaga agathiĩ akehingĩra bedroom ageka atĩa ekage ũrĩa arenda nĩgacoka kũmenya nĩwe tũrendaga TikTok tũrendaga TikTok nĩ mũndũ yes rĩu no nginya kũgĩe na tu yani every activity ũrĩa wothe ũreka ũgaĩrwo mathaa ma hĩndĩ ya screen time nĩ ithaa rĩmwe kana rĩmwe na nuthu no ningĩ nĩ wega gũtwara ihinda makoragwo na mũndũ thukuru gũtirĩ lesson ya ithaa ikoragwo irĩ maximum 40 koguo mũhe tũndũ ũtũbange ndagĩka 40 ciaingĩha mũno 50 na agĩe na tũbreki twa gũcenjia koguo nĩguo mamenye system ya nĩguo amenyerete gũikara thĩ ona angĩengere tarĩ hũre kũrĩ mangĩkwĩra rĩu nĩ gwakinya ithaa na ndakoragwo ndĩna kĩheo kĩu mũno no akĩona na gĩciko tigĩtiagĩka ũgakorwo wĩra kĩo nĩ ũndũ wa rangi na ndirĩ na tha so yes rĩu wamenya na waku nĩ ekũhanda ũũ ũtongimwe kiuba mũtuire njĩrĩ ndagũra mũcere akore mwega acha akora ũguo gũtirĩ kiba ya ruba mũcere-inĩ no akore nĩ wende nĩ gũkipu gĩthaa tondũ nĩma so twahutie wa taũni tũhutie wa gĩcagi tondũ sometimes haha naho aciari nĩ ndĩronaga nĩ maremagwo mũno kwa ndas rĩu nĩ ona cheap labor kĩhũthĩre ũguo labor handũ arĩa ndĩrandĩkaga makarĩmie rĩ rĩu aruti a wĩra nĩ moka mami witũ Tharĩti na Ngai akĩiga muoyo wake handũ hega rĩ yes kũngĩaire mathako rũcinĩ tũmwĩre ũmũthĩ kwa mathako agocaga Ngai Ngai no wanjĩka wega nĩ wona thĩna ũrĩa ndarĩ naguo wa mũgũnda niĩ ndirĩ ndathiĩ mathako agũragia we arathaka ithako rĩrĩkũ niĩ nĩ kugĩrĩria mũgũnda holiday twatwaraga wĩra ũcio
mami nĩ ahũthagĩra kiugo kũrĩma nĩ kwenda mami nĩ endete kũrĩma mũno na nĩ twarĩmaga mũno ndete kũmenya rĩu nĩ ũhoro kwenda tondũ ithuĩ tũtirĩ na twarĩ aingĩ nĩ igana ũngĩigua mũciĩ ũgũkinya ciana 14 tũkenda gũthaka naguo acio nĩ ingĩ mũno tũkĩganagĩra gwitũ 18 rĩu class 16 na rĩu Ngai nĩ agĩtũigĩte mũno tũrĩ ho ithuothe mũndũ wothe na mũtumia mũthuri rĩu tũcamanĩtie tũkoragwo arĩ campaign tũkoragwo arĩ campaign rarĩ tũcamanĩtie nĩ sako rĩu twarĩ andũ aingĩ mũno rĩu ũkĩmenyerirwo mũndũ ũkĩenda na mũtumia wake rĩ acio nĩ andũ 28 yes rĩu ũcoke mũndũ akagĩa twĩrĩ tũtatũ tũrĩ ona na tũtano igana nĩ igũra igana nĩ tũrĩ aingĩ so yes kuri hĩndĩ ĩyo rĩu maniendaga ũguo tũkate wĩra ũcio which was okay yes tondũ nayo life ndĩarĩ to mũthĩ ndĩarĩ search demanding nĩma gũtiarĩ maũndũ mana nĩ twagĩire koragwo nyamũ ciĩtagwo ngwatio oka kwanyu tũkarĩma mũthĩ tũrĩ anake na airĩtu a itũũra rĩu mũkarĩkia tũkarĩkia rĩu tũgoka kũrĩa koguo nĩ maũndũ mau nĩ mekĩkaga rĩu matirĩ kuo so ũcio gũthiĩ mũgũnda kĩrĩithia no nĩ agĩrĩire by the way nĩ ũramenya kĩrĩa gĩtũmĩte nginya gũkagĩaga ng'aragu thikũ ici nĩ tondũ ũrĩmi watigĩirwo athĩni werirwo nĩ wa athĩni na andũ arĩa matarĩ athĩni no hĩndĩ ĩyo tene nĩ kwarĩ 4K club ta gwitũ tondũ niĩ njiarĩirwo Kĩnangobu thukuru itũ nĩ twahandaga mahũa ma pyrethrum na nĩ twabangagĩrwo nĩ kĩrathi kĩrĩkũ gĩgathiĩ gũtua nĩ kĩrĩkũ gĩgathiĩ kũrĩmĩra and the school was doing well ithuĩ nĩ twamenyire kũrĩ ona mũndũ nĩ ũtonga wa cukuru no rĩu mũndũ ũigua nginya thukuru cietagĩra basarĩ kwĩ mũmbunge na mũkanjũ na mena mũgũnda wa ĩka 10 so aingĩre mũgũnda twaci nĩ njũĩ mũndũ wanjĩrĩte atĩ atũmĩtwo agatua gĩtũngũrũ athiĩte gĩcagi akĩoya banga agatue karati ĩkoragwo na kũu thĩ mahuti nĩmo makoragwo igũrũ akamenyeragwo na ningĩ ũmũthĩ kana rũciũ ũngĩkorwo ũtarĩ horĩ ũcio akĩikara mũikare wa mũthemba eciragia karati gũtua ta matunda kũrĩ moĩ ũguo kũrĩ moĩ ta rĩu niĩ tene tondũ gwitũ gwakĩrĩ kũraihu na Thĩka ndeciragia mananathi makoragwo na monathi ta karati kana waru no rĩu nĩ ndokire ngĩkora mayo makoragwo igũrũ yes very true nĩma so very important mwana ũcio kũrekwo athiĩ mũgũnda no ti gũtuĩke atĩ wĩra ũrĩa wothe araruta nĩ waku tondũ unfortunately gĩthomo kĩiganĩrio kũndũ guothe matiga icigo so koguo no nginya kĩgĩe na mũtaratara onaguo arutwo wĩra na ihinda ona rĩa gũkirĩkanĩrio no mũciari nake nĩatĩ gũkorwo akĩmenya ũtiganu wa ndereba nĩ kũrĩa ningĩ makĩrutithagio mũkĩrũku ona harĩa mũtarani ũgakora mwana ũyũ nĩka holiday arĩ nĩ twarire tuoma niĩ ndirarega akarĩme no rĩrĩ tarĩu ona nĩtongũrĩire gĩcagi-inĩ Patrick ũgakora kũrĩa gĩcagi-inĩ gwĩka holiday nĩ mũrĩũkĩra tene nĩ mũkamire nĩ mũthire macani nĩ mũtue kana kahũa nĩ mumire mwathi mũgũnda yani ũrĩ full time wĩra-inĩ ndiũĩ kana no tũhote gwĩkĩra mũhaka hau tondũ ona rĩu tawe wĩna mwana waku rĩ no ũkĩmũrutithie wĩra ta ngombo na nĩ waku ona ũkĩendaga mbia no ũkĩmũrage wĩra koguo rĩ ndigwona mũciari ũngĩka ũguo mũno no na arĩa mangĩthiĩ gwĩka ũguo rĩ nĩ wega amenye atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ arĩ limit nĩ arĩ ũhoti harĩa angĩkinya na harĩa atangĩ no ningĩ gũtigatuĩke wĩra no ũcio wa gũtua kahũa gũtuĩke wĩra no ũcio wa gũtua macani tondũ mũndũ ũyũ ũcio noke nĩ etereirwo na ta rĩu rĩ gĩthomo gĩa CBC nĩ kĩracenjirio marks cia mwana irĩtaragwo kũringana na igeranio iria areka
thukuru Yes. rĩu ngĩmũima ihinda nĩ kuga ĩno kĩrĩa continuous assessment section mwana ũcio ndagaperform Nĩma. rĩu akĩmenya agagũtuĩra kahũa no nawe watũma assessment ciake igagĩthũka koguo nĩ wega balance na nĩ wega ũmenye ũguo tondũ waigua me gĩcagi kuga matirĩ gĩthomo na gĩ Kenya rĩ gũtuĩka 86% of Kenyans are literate nĩ andũ gũthoma na kwandĩka koguo ndũngĩeterera tondũ ndĩronire hĩndĩ ĩmwe TV-inĩ kana ĩrarĩ TV-inĩ ũkĩaria ũhoro wa kĩgeranio ciana ireharĩria igeranio kana kau kainamĩrĩire thĩ kaigĩte ibuku thĩ gagĩcokagĩrĩria mwaki haha ndiũ kana nĩ gĩtheri kana nĩ kĩmakĩruga no rĩu kana kau bado no geteirwo geke kĩgeranio ta kĩrĩa so it cannot necessarily be more any cheap labor. Okay. Yes. Asante. Nĩtũcoke harĩa tuma gũthondeka plan na nĩgetha tuonane atĩa andũ aya matigania o erĩ na nĩtũkĩ parent nĩ ikoragwo irĩ tofauti rĩu tũkĩrika ũhoro wĩgiĩ parent kũrĩ aciari makoragwo marĩ very authoritative kũrĩ angĩ makĩhũthagĩra o kama by the way makoragwo na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ihinda ũkanjĩra nĩ tũkaria ũhoro wa aciari acio nĩ kũrĩ authoritative authoritarian yes helicopter na nĩ kũrĩ racer makoragwo marĩ mĩthemba ĩna nĩ mĩthemba ĩna rĩu rĩ na ndũngĩgarũra mũciari tondũ ũrĩa wamũkorire nĩguo nĩ to harĩ mũthuri ũkũingĩra nyũmba ciana ikoro ciana ikaingĩra rungu mekuo acio nĩo metagwo authoritarian na ndoragio kĩũria ona no tũgĩgoka hĩndĩ ĩyo twaria ciana rĩ tũrore ũyũ most strict no yo onekarĩ less yes most strict thĩna wake nĩ kiugo gĩa kĩatho sheria na ndũkorio kĩũria lakini rĩu wakiuga ũguo tondũ nĩ ndoiga rĩu mũgakĩringia rĩu mũndũ ũcio mũico wa ũhoro nĩ kũrũaragwo nĩ ciana ciake tondũ ciceragia njĩra ya kweherera gũkũmwo kũrĩa njĩra ya kweherera kũhatĩrio kũrĩa koguo angĩona kamũra gũthiĩ athiaga na ndekũga athiĩ na rĩu no orwo nĩ mwana gĩtũmi gĩa kũgĩa mwana rĩ nĩ kũmũra no mũkianĩrie ũrĩa agĩrĩire he maũndũ matatũ kana mana mũciari wothe aendaga harĩ mwana ũmwe nĩ ũgima wa mwĩrĩ okay good health ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũtugo mwega ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũgĩa na ũhoti na mũciari ende mũno mwana wake atuĩke mũndũ wĩhotete successful rĩu rĩ ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo indo icio thirikari nĩ ĩrũgamĩrĩire no success na kĩndũ tũgwĩta na mũtugo mwega nĩ wĩra wa mũciari so rĩu ũngĩenda kũigua wega mũciari agĩkwĩra angĩenda wakinya mũciĩ akorwo wĩ so successful wahĩtũka hau hanyu itũra na ngari ũguo makakĩra ũcio nĩ mũrũ wa ng'ania ũndũ ũcio nĩ wakaga mũciari ũkenagia mũciari no kũrĩ ũndũ ũrĩaga mũciari agethaga ha kwĩhira aigua mwarĩ kana mũriũ nĩwe kĩmaramari gĩa kũna rĩu mũtugo ũcio nĩ ũmathĩnagia rĩu tũcoke atĩrĩrĩ mũciari ũyũ waga kũhe mwana ihinda rĩa kũmũmwaka amwĩkĩrĩra mawatho mũico wa ũhoro kĩu ahandire nĩ akagetha gũtirĩ mũndũ ũhandaga mbembe akagetha mboco kĩu nĩ akagetha na nĩ akaga mwana ũcio ũguo aciari mendaga nĩ akaga tondũ nginya gĩthomo mwana ũcio ndahotaga gũthoma wega rũmwe proven no succeed there mũndũ an adult behind him or her usupporta gũthoma gwake either kĩbia kana mwana ũcio agĩsucceed harĩ mũndũ behind ũkoragwo akĩmũsupport na hau thutha na akamwĩraga thoma na akamũmagĩrĩria na sorry rĩndũ mahinda maitũ nĩ manini tondũ no nyende kuga tuna ndagĩka ingĩ ta 10 thoma
ikomine nini no ni wega katugerie kile gitumaga maundu maturituhire bururi yes ni tondu o mundu na profession yake na ugi wake o mundu ni etubirie akiga na nema ninya muno kore mundu wa itura ria kwanyu wa miri agituika ndagitari agitikira gucoka mucii athio miri nekire ciana hinya na ngio koraga ni mwa ciari ucio ni ndagitari andika hari ndere twaina haya makaga macukuru tene na matigire koguo ni undu wa wiyendi gutua mena mawira maingi muno no koro mundu wamenya peana tondu wathondeka mwana ucio ona waku no wathondeka ithanjira no ucio kienda gukorwo kana ungiigwe na thayo atwikete angiinuka gicagi kwao ndangirara na ndangikara ni ureka kwina mara mari no ukenagio ni uguo ati no ngiinuka utigire mamu wanyu ciringi 5 ndiri mama kana kurara nacio atari mutu niguo no korwo ni werutire gucokaga kuu umiriria andu acio no manyite guoko makurere ngoro na maizugu no akorwo na thayo ya gukona thayo wateithia the ya community wateithia na wewe we mwenye kiko kiuga gatene weka wega ni weweika so no thiko icio gura ugari nda uria ndonaga mwana ari wa community ona mwana we mwenyewe ri thiko I can assure ni ana huruni aitura tondu harito mwari gwitu toro ni ari na muti wa gabura ni gabura ni ndu muno kwa jongire tari nji ndu twathi ya kuyaga na no gabura mukabura ni uri mi mukabura ni yo kaiafa no hana uguo it's the same kidani the same jamii no hana uguo no rimwe ni ndikana muthuri ucio ni agorire mukabura iguru ngicitua na ni hindi atohinde twathia thukuru ndari guciarwa yes uguo rwa yathiaga thaa 5 rucini handu ha ruci twathia thaa 5 tukauma na angi thaa 10 riu agora muti iguru akinjira riu moka hora riu ngimenya arenda nyinyo kahora ahure so I chose kuruga kiruga thi ngigwari angigithi kunyita ngikamoko ugu kikimutigira kagoti ngithie thukuru hwaini ndainuka ri iko igoti riu ndi bugire niru ni ndi nigetha ndikagire tondu tikuoka muno hindi no ndituite haha na kiaga naki kuthuri uria ndocio muciari na mureika ngati so gwenda kuga atiri twatigeire mwana muciari na waciari makihimbiria ciana ciao magirwa ni ciao but ni undu utangi kararika it takes a village to bring up a kid by the way there is a very big difference between bringing up a child and raising a child. What is the difference? Netiganu muno na Biblia yaragio horo bring up the child in the way you should go. They go raise up the child. Oisi ni kutoa migate na ili ya kuletu aliete tu you don't care but bring up ikwa muno ikira kirirekera thini wake correct kuruta na correct actually in bringing up a child 8% training na 10% ni correct okay ukamutrain tiwega guko kana nguo laguo ale mwoka mu correct agati yerutite uguo no bringing up ni uguo ndidio koi migate nyumba gwi sausage na leo no muthie mwambaga wethambire maundu mau na timoru ni mega na thukuru heti woru that is raising up a child but bringing up it requires your effort wow kuoguo ni wega kugia na gukura na kirio reka na kore guciringe me haha raising ti kwenda no kurigwo ona ni ndioi ndimenya ni maundu maya na ndio nyara ni ndia
Kenya uhoro hihi thomeire na nja na ngamenya to nao nĩ mendaga ũguo. Wow. So nĩ wega ciari tondũ tũrĩa tugire kĩanjĩrĩria gũtirĩ mũciari ũingĩraga ũciari-inĩ kana ũrĩinĩ ena prior knowledge already. Oh yes. Nĩ wega kwĩruta na tiga gwĩtua kĩmenyi warigura maũndũ mothe nĩ ũĩ ndũkwenda na ũteithio ũkwenda nowe tu na ciana ciaku nĩcio. Yes, if you ask yourself, andũ arĩa maiguaga matikwenda kũnyitanĩra na arĩa angĩ na kũmenyana na andũ arĩa angĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Yes. Rĩu kũrĩa ikaraga estate andũ acio mangĩũkĩra rũcinĩ rũmwe magũre twagũtigĩra mĩciĩ ĩno yothe we na family yaku. How comfortable would you be? Oh, ũngĩboeka mũno. Ona wetĩkĩra. Ndingĩenda. Ũtigĩre furati ng'ima. Wĩrĩ ũkomaga nyũmba na gũtirĩ kĩndũ tũkweheria. Ũkomage gũkũ guothe ũgakoma gĩtanda kĩu ũgathi kũrĩa ũgakia TV yaku you know. Ndiakĩaga. Ngai ombĩte mũndũ. Ngai ombire Adamu acoka akĩmũmbĩra Hawa. Na nĩkĩo Biblia yugaga augire it is not good. So nĩ wega mũno andũ merute kũmenya gwĩka. Rĩu in a nutshell tuote aciari nĩ matige kũbret nĩ matige kũinaina tondũ ona ũrakĩinainio nĩkĩ. Nĩma nĩ kũrĩ na thogora mũritũ wa mũtũrĩre na angĩ ndĩraiguĩte kanyamũ kau ngũkwĩra ndaiguire mũndũ akiuga rĩu marĩrĩaga kĩ marĩrĩaga kĩrĩa marĩaga no ũngĩgĩa na kamũtaratara kega ndangĩgĩa na ihinda rĩa gũteng'era riko ndagĩka o yothe tondũ arĩ busy. Oh yes. No wamũtiga arĩ free no nginya ateng'ere akaweka na itumbĩ rĩtigarire arĩa mboeka ateng'erere gacai na cukari no ũragĩthiĩ na nĩ ũrauma rĩu tucigiste ategera angĩ kĩondo you know who is the cause mwana board nĩ ngarama mathimagĩrwo irio na ndiũĩ kana nĩ ũru kana nĩ wega. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩa nawe gũkorwo na schedule tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ ciana wamenya ũndũ ũmwe njĩra nginya ona nyamũ nĩ iturĩinagwo kũrĩa no ũngĩaga kũmĩtrain ũmĩigĩre irio hau ndĩmenyaga heane mũhano na ngũrũwe andũ maugaga mũndũ arĩte ta ngũrũwe gũtuĩka ngũrũwe nĩ ndĩi mũno no my research na ũrĩa menyethoni njĩtire gũcirĩithia ngũrũwe nĩ merĩa irio kilo 3 mũthenya. Hatirĩ kĩndũ ĩrĩaga na mĩĩrĩ ya mĩheru rũcinĩ akorwo icio ingĩ irio katha 10 ndakwĩra ndĩngĩaria na ndĩngĩũkĩra utakinyĩtie icio 10. So ndĩrĩ mwana ona thukuru matakĩrĩaga ũguo nĩ ũkoraga mũndũ nĩ utigire arĩ na indo mwatarĩ occupied. Sorry nĩ ndacoka warimũ-inĩ hanini harĩ thĩna ciothe nĩ iraingĩrana. Njĩre mwarimũ na mũciari wĩkĩragwo rĩmbo ya atĩ nĩ mũnegeni nĩ mũremi kĩrathi nĩwe the best child in that class. Unfortunately no ũthũragwo na nginya arimũ nĩ mandĩkaga mwana waku nĩ mũnegeni mũno mwana waku nĩ mũthaki na nĩ kũrigwo mangĩmenya mwana ũcio akoragwo akiuga atĩ tondũ ndarĩ njĩra ĩngĩ ya gũkwĩra atĩ you have not occupied my mind fully. That's why I have got to talk. Nikĩo no nginya njũkĩre ndeng'ere tondũ I'm not occupied. Nema. Nĩ njĩra gũkwĩra ndĩna energy na ndĩrahũthĩra energy yakwa ũrĩa yagĩrĩire. Rĩu arĩ nyũmba agĩũkĩra gũthiĩ riko ta ndagĩka ĩyo. It's because ndũhũthĩrĩte mahinda make wega tiga kũmũthĩtia ũngĩragĩria angĩkiuma rĩu ndũ na mũgangĩra ũrenda ngete nema na rĩu tondũ ndũrĩ idio kahaica me gĩtu yagĩrĩ kũmwe ũndũ wa gwĩka ndũkĩreke haice ũngĩagĩrĩ ũngĩmũheire ũndũ wa gwĩka atangĩkĩhaica metha-inĩ. Thank you. Nema ĩtagwo parenting. Yes. Na tondũ tũnini tũndũ tũrehaga mathĩna tũnini very petty na nĩ tũthũkagia na gĩtheri kiuga mtoto umleavyo ndivyo akuavyo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndangĩkorwo ũndũ ũngĩ gũkũra o gwa koguo muonie nĩ kũrĩ mathaa ma kũrĩa kũrĩ mathaa ma kũnyua na nĩ kũrĩ ĩno wathiĩ ũhiki-inĩ ũkona mũndũ
ndũirie nĩ self service akaihuria thani agacoka agakinya harĩa kana gacitige irĩmi mĩtugo mĩũru na mũndũ mũgima ũgwĩciria nĩ kĩĩ nĩ ũkoroku nĩ arivyorerewa areriwo nderirwo imwe na iria ona na tondũ nĩguo na woneko aca nĩ watwĩra gĩkũyũ kiugaga njũgũma harĩ natũhĩngaga rĩ nĩwĩihũrie thani ũguo na mboco na andũ arabu ũkore rĩu nyama ikũng'etheire rĩu nĩho tuha tũhĩngaga tũhĩngagwo tondũ mbere tũtiugaga mũtugo ũrĩa wa kũmenya tũkue kĩrĩa tũngĩhũna na rĩu wathiĩ gwĩkora kũrĩa mbere mbaru inyonete kana hĩndĩ ĩrĩa mwarĩkia na mũikare nĩguo gakĩriga kũrĩa ũgwĩka no wambagie kũheana waru thĩna nĩ atĩ nĩ ũrĩa warerirwo na mũndũ wa kũmũrĩmu hau nĩ mũciari tondũ mwana okaga hana ta iratathi rĩu rĩa kuorona hau nĩ kwarĩ plain and blank rĩu nĩwe wandĩke ta rĩu haha wandĩka ũguo maandĩko maya matikurĩrĩria wĩra wandĩ megũtũra hau Caina ugaga the proverbs na ndũkanjũrie kaĩ ndanagĩthiĩ kwao nĩroneka kĩrĩa thimo ĩmwe ya Caina yugaga the purest ink is better than your best memory yani hau wandĩkĩte hagatũra nginya hakanjia gũtharũka kũrĩ Mũcaina nĩ better than your best memory koguo wandĩke kĩndũ wĩige nĩ gĩgũtũra wandĩke meciria-inĩ ma mwana ũrĩa ũkwenda na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũra na nĩ ũkarehe baida mũtũrĩre-inĩ wake na mũtũrĩre-inĩ wa arĩa angĩ rĩu nĩkĩo nyitithanagia maũndũ macio matatũ nyitithania gĩthomo tondũ gĩthomo gĩtarĩ na hatirĩ mũtugo ũtarĩ na gĩthomo it's incomplete rĩu maũndũ macio merĩ no nginyagia manyitithanio na matwarane na matwarana kũgĩe na mũndũ a coach na kana mũrutani na wa mũrutani wa mbere nĩ mũciari akĩrute mũndũ ũcio maũndũ-inĩ macio thengio nĩ tũrĩ tuko tũgĩkĩrĩkĩrĩria nĩ ndagĩka ĩmwe tigarĩte cihande thaa 4 ciathiĩ ihenya mũno no nĩ ndereti njarie mũno ndũrĩgĩũka rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrike tondũ nĩ ndona nĩ kĩrĩa kĩnene nĩ wide very wide ngai tũhe mahinda na twĩtĩkĩrie rĩ mũgĩe na mweke rĩ nĩma ndikaga gũka nĩ tondũ watũtara wega na wĩna content wĩna ũhoro thengio nĩ ũrathothoka gĩthomo gĩgũteithia andũ asante sana kanya nĩ gaku kũrĩa andũ mangĩkuona mũndũ ũngĩenda kĩũria angĩkorwo comfortable kũheana namba ya thimũ karibu sana thank you very much niĩ njĩtagwo Mũraya na mbembe njĩtagwo Sami ndĩ mũtarani kana na gĩthũngũ tuga consultant in education character education na parenting kambuni yakwa ĩtagwo PACE PACE nĩ kuga PACE PACE yugaga parenting and character education and education itself maũndũ macio matatũ mũndũ ũngĩenda kũnyita ũngĩnjũria kĩũria email address yakwa 607@gmail.com mũndũ ũngĩenda kũnyona no anyone na namba ya thimũ 0724 159 414 0724 159 414 namba icio mũndũ no anjarĩrie na nĩ wega tu ona kwandĩka message andĩka tu ũnjũĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tũkũrĩkanĩra na nĩ tũgũteithania twĩna na maũndũ maingĩ tũngĩaria na rĩrĩa Ngai arĩtũhe mweke nyarari nĩ tũrĩthondeka ũhoro ũcio thengio tondũ kwĩna maũndũ maingĩ nginyagia single parenting na parenting mwana na mũciari ũrĩa na mwana ũrĩa ũtarĩ mũciari ũrĩa ũtarĩ ithe wa mwana ũcio tondũ ũcio naguo ũkuaga maũndũ maingĩ na guardian na cucu wa mama you know nĩma tarĩu niĩ mwana wakwa ti wakwa nyiki nĩ wa cũe anyina na nĩkĩo sometimes back sorry nĩ njĩrĩga kuga hĩndĩ kwarĩ na ndeto taũni ĩno ya Nairobi na mũno Nairobi andũ mauga mũhĩrĩga wanyu mauga my dress my choice and I said no it is not
no, it is not your choice. Kwĩ mũndũ ũgwĩtaga tata nĩ arĩ gacigo gake mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo. Kwĩ mũndũ ũgwĩtaga my sister nĩ arĩ gacigo mũtũrĩre-inĩ waku. Kwĩ mũndũ ũgwĩtaga my daughter nĩ arĩ gacigo. So it is not about na mama na ciana na nginya neighbor na former classmate. Andũ wewe ũngĩigwo haha metha-inĩ kũgayanwo tigara kĩndũ. Koguo ũgĩka kaũndũ karĩa ũreka ũririkane all these other people nĩ ramahutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa. Thank you. Asante sana. Lathimo nĩ Ngai nĩwageithio nĩ Wanyoike Sam Khan kuma Eldoret na arĩa othe maratwĩrorera. Thank you nĩ mũno makĩria kina Samuel Kinyanjui, Jerry Farugu, inyuothe Ngai amũrathime. Thank you mũno. Thank you very much. Asante. Nĩndacokia ngatho. Ona ithuĩ nĩtwakena ũguo ũrauga nĩma na mama nĩma pressure ihinda rĩrĩ makĩhoywo irua. Tukura kinya transition icio tugithie na mbere. That's true. Asante sana. God bless you so much. Muraya twakena Ngai thĩ na mbere gũkũhitha nĩ tondũ wĩ matigari make ma kũrũnga rũrĩrĩ na maceria mĩciĩ-inĩ itũ. Asante. Mũthenya wa Wednesday nĩtwaũhinga tukĩambĩrĩria mweri wa November ngĩmwendithĩria mweri mũrathime mweri ũyũ wa 11 tuonane rũciũ mũthenya wa Wednesday. God bless you so much. Njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari ti Ndaithayo.